Mwadhani agosho rege. As you can see, we are the brigadiers leading the service today. Na tukichanganya lugha msitutoe max. Rebora wago tutogoria rokuma 291. 291. Nagaya kune karoma wega iriago mokano akube manene mabarara nagaya kune karoma wega twena nanga dorobeire ya koroma cia gututongoria agakihanaga ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai uciaraga maciaro maguo hingo yamo ya kinya mathangu maguo namo matihohaga nake undu wothe egwika ni ugacagira. Mwathani agocwo. Amen. Keito hoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ntoka mbere yaku umuthi tukiuga ni thengio ni undu wa kiheo kia muoyo na how you have helped us be here, O God, Jehovah, King of glory, being able to worship you and praise you. As we start the service, dear Lord, be with us and bless us. In the mighty name of Jesus, we pray, believing and trusting. Amen. Praise and worship, karibuni. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Ngai witũ anenehe. Ndenda woya moko maku na igũrũ uge Ngai wĩre Ngai nĩ mwega. Bwana apewe sifa. Nĩ atwĩkĩte maũndũ maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩkĩo tũrenda kwa ihinda rĩrĩ tũmũgoce, tũmũthathaie nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Ti hinya witũ kana ũhoti witũ tũkinyĩtie haha. No ĩndĩ nĩ tha ciake nyingĩ. Bwana apewe sifa. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wewe
Moradime na gerume kana
tukumwira ni atutongoretie ni atukinyitie haha tigakoretwe wa mwena witu Ngai uyu ithwe ni tungithirite tungire kuhoteka tuthire tungire gukurumana but we are going to tell God thank you Jehovah wanadongoria njira itagia thiekire. We worship you Jehovah, we exalt you Yahweh, we exalt you Jehovah. Nitukwendete Ngai witu. Asante Mungu wa Ibrahimu.
Daddy, tungekuwa tumeangamia, tungekuwa tumeisha, tungekuwa tumesahaurika, tungekuwa tuna mbele wala nyumba. Asante. We worship you, Lord. Asante. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega Mwathani gũkwambararia na gũkũgatha nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega ũtwarahũrire o mũndũ o gwake Mwathani na watũrehe nyũmba-inĩ yaku. Tũtingĩoya ũndũ ũyũ o ũguo tũhũ Mwathani, inagharimu mkono wako Baba. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ kĩheo kĩa muoyo. Nĩ thengiũ Mwathani ona nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũhonokio Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Tũrauga ũrĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. Awa nĩ tuoka kũhera mehia maitũ, twahera mothe marĩa twĩkĩte tũkĩmenya na tũtekũmenya. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũrekere. Nĩ twakũhoya Mwathani wamũkĩre ngumo na ũgooci ciothe tondũ nĩ ciaku. Niwe ũtũkinyithĩtie haha Mwathani. Ngai witũ niwe ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ Ngai witũ. Ũgatũhe athuri Mwathani, ũgatũhe atumia Mwathani, ũgatũhe ciana Ngai, ũgatũhe ũtonga mũnene Mwathani, ũgatũrathima na mĩciĩ Mwathani. Irathimo ciaku itingĩtarĩka Jehova. Nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona fedha na dhahabu ciothe ciumaga kũrĩ we Ngai witũ, na nĩ ũtũrathimĩte nacio ona ihinda rĩrĩ tũracietha nĩ ũndũ wa kũgũra instrument cia ciana Ngai witũ na
na ciana ici nĩ ngerenwa ciaku Mwathani. Baba witũ na twĩna wendo mũnene Ngai witũ, tũkĩruta mbeca cia kũmagũrĩra instrument nĩgetha mahote gũkũgoca na nyĩmbo Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũtũhete indo ici Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ maũndũ maingĩ Mwathani ũtwĩkĩire. Na rĩu Baba witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai witũ. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩendire gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani na nĩ maremirwo nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mwĩrĩ. Angĩ Baba witũ makomete mathibitarĩ-inĩ ona matiremenya. Ngai witũ nĩ twakũhoya Baba ũikũrũkie hinya waku na nĩgetha mahutie mahote kũhona Ngai witũ, mahote gũcokerera andũ ao Mwathani, mahote gũka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ tũrahoera ona ciana citũ arĩa nao morĩire maũndũ-inĩ ma thĩ Ngai witũ, macokie wega-inĩ waku Ngai witũ. Nĩ tũrakũhoya Mwathani ũmahutie o mũndũ harĩa arĩ Ngai witũ, na nĩgetha macokererie nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na nĩgetha twĩ haha na ithuĩ tũkĩgoca nao tũgacokia ngatho Baba. Nĩ thengiũ Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera Ngai witũ, ũgatua nĩ ithuĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ tũkũgoce na tũkwambararie. Ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku Jehova. Baba witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera kanitha witũ wa Presbyterio kuma kũrĩa igũrũ Mwathani General Assembly gũikũrũka nginya congregation Mwathani, ona district-inĩ citũ Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũtũnyitĩrĩire na guoko gwaku Ngai witũ. Nĩwe ũtũhete kanya gaka ga gũgũtungata. Baba witũ nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa anene aitũ Mwathani, kwambĩrĩria arĩa anene nginya elders aitũ ona deacons Mwathani, ona ithuĩ Baba witũ ithuothe tũrathime hamwe Mwathani. Twĩkĩre roho waku mũtheru Mwathani nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũgũtungata Jehova. Na rĩu Baba witũ nĩ tũkũrehe mũheani wa kiugo mbere yaku Ngai witũ, mũhũthĩre Mwathani nĩgetha tũhote kũigua ũrĩa ũrenda, tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ. Mũiyũrĩrĩrie na roho waku Ngai witũ, na nĩgetha akĩaria Mwathani ndakarie marĩa marauma kũrĩ we, arie marĩa we ũrenda tũigue Jehova. Nĩ twerekereria harĩ we rũcinĩ rũrũ Ngai witũ, korwo hamwe na ithuĩ ona twarane na ithuĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũngĩohera arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mawega makwa nĩngũkwenda mũno, we wanyendire iteũĩ, ũngĩnyenda ũkĩngwĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Arutire Danieli irima rĩa mĩrũthi, ũgĩtuma nyamũ tũnua nĩwe tika mũnine. Watongoririe Musa mbere ya Isiraeli
Israeli ukemaruta kobo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra. Shadraka, Meshaki, na Abednego, Wonanirie ũhoti waku mbere ya mũthamaki, ũkĩgiria Nineve icine njuĩrĩ ciao, ona kana nguo ciao, tondũ we wĩ kĩhoti. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ayubu ona arwara, ndwari yarĩ nene ma, indo ciake igĩthira, ona ciana igĩthira, akĩnyũrũrio mũno, ona akĩmenwo nĩ andũ, ĩndĩ ndwamũtiganĩirie, tondũ we wĩ Ngai. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra. Tupigie makofi. Kahinda gaka nĩ ga kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũgũtongorio nĩ Elder Nugi. Watoto Johni, watoto wale huko juu, what do you have? Twanao twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, no arutwo a Jesu magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania kiuga atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Aciari aya nĩ Ngai ũtũhete tũmũrerere, ithe tiguo ĩ, na twamũrerera rĩ, ithe hatikĩrĩ bata ningĩ tũmatware nyũmba-inĩ yake ya Ngai. Koguo nĩ wega arĩa monereirie ciana ciao gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, na ninyi pia asante kwa wale ametii kuja kwa nyumba ya Bwana. Praise God. Praise God again. My name is Marcelina Njiro and I have a song. My sins are flowing like a river. My sins are flowing like a river. My sins are flowing like a river.
when the Lord sets me free. Sing, sing glory, glory, hallelujah. Sing glory, glory, hallelujah. Sing glory, glory, hallelujah, when the Lord sets me free. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God. Praise God again. My name is Jaden Wandimi and I have a memory verse. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Okay. Ai, na wewe? Ai, gaka no ndikoire na iguru. Twende. Hi. Endelea. My name is Valia Mukame and I have a song. Good. Kanisa litajengwa na nani? Kanisa litajengwa na nani? Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo o o o. Iyo. Aha, asante. Mwingine wewe? Praise God. Praise God again. My name is Emmanuel Castin and I have a song. God of creation, I lift your name higher. Everywhere I go, I lift your name higher. Nakuru, higher, I lift your name higher. Nairobi, higher, I lift your name higher. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Edra Mashara Moneke and I have a song. Deep and wide, deep and wide, there is a fountain flowing deep and wide. Deep and wide, deep and wide, there is a fountain flowing deep and wide. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjikonjori and I have a song. I've got the reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Asante. Praise God. Toto ni tuguka twakorekeire tuhe. Praise God. Next time. Praise God again. My name is Trisha Mother and I have a song. All my life you have been faithful. All my life you have been faithful. So good. And you have been. Thank you. Asante. Digoshe ni kule kidu interesting ta ministry ya ciana kanitha-ini. And you can see we rutetwo niki ni ari mwaitu. It really amazes me. Aciari ke iturugame nigetha tumbure witikio nugo tutongoria na Gikuyu. Ha? Kunaye? Kuja. Very good. Very good. Nice. Nĩtũtĩkĩte Ngai mwenye hinya wothe mwathani tuothe na Jesũ Kristo wake wa mumu. mwathani witũ nasema Mariamu. Mundu wa Roho Mutheru. Ayekwa kama dekasai. God bless you. Muthingu ucio ni uira wa uria twitikitie ithue aria tumburite ona nginya ciana ici mwathani iria ithomithitio ni aciari ao ona
arimũ ao atĩ ti itherũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩkĩo tũkũinamĩrĩra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ twĩna ngoro ciĩnyihĩtie Mwathani nĩ kũmenya ti itherũ nĩ hinya waku, nĩ wendi waku, ona ũtugi waku ũtũmĩte tũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, makĩria tũrũgamĩtie ciana ici arĩ ngerenwa iria Mwathani ũheanĩte kũrĩ aciari arĩa ũmahete. Tũgagũcokeria ngatho handũ ha aciari acio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu, na tũgacokia ngatho kũrĩ aciari acio Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra mũnene marutĩte. We nĩwe ũtwĩraga atĩ ciana nĩ gũtũhea tũheaga ingerenwa nĩgetha tũkũrerere. Ũyũ nĩ wĩra wa aciari Mwathani marutĩte on your behalf. Tũkahoya ndũkanatuĩke wa tũhũ. Ciana ici nĩ irehetwo kanitha-inĩ Mwathani nĩgetha imenye njĩra ciaku, na tũgetĩkia atĩ no megũthiĩ na mbere Mwathani makĩmenyaga njĩra ciaku. Aya ona arĩa angĩ Mwathani matarĩ haha marĩtũnganaga toguo makoretwo na aciari mamarerete na kanitha monetie njĩra, twĩtĩkĩtie na nĩ ihoya ritũ atĩ marĩtũnganaga na andũ arĩa Mwathani marĩ monagia njĩra iria ciagĩrĩire, arĩa maikaranagia nao matũũra-inĩ, arĩa Mwathani mamathomithagia, ona marĩa Mwathani nao mena influence harĩo, arimũ ona andũ arĩa angĩ a kũmaruta maũndũ. Tũgetĩkia marutaga maũndũ marĩa Mwathani magĩrĩire. Tũgakũma ngoma ũcio wa kĩonohu umarutaga wega ine to cio Mwathani mathagathagĩtwo. Ona mũthenya wa kiuma kĩratongorio nĩ ciana cia Brigade Mwathani, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa ũkinyĩtie ministry ya ciana kanitha-inĩ ũyũ witũ, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ti itherũ no ĩgũthiĩ ministry no ĩgũthiĩ na mbere tũkĩreraga ciana ici Mwathani kũringana na ũhoti na facilitation ĩrĩa Mwathani kanitha ũrĩ heaga ministry ĩyo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa aciari, nĩ wĩra mũnene marutĩte. Reke matikananoge Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩka wega makĩria wĩra-inĩ ũyũ ũmahete. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Mwathani tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũriũ Jesũ Kristo arĩ Mwathani witũ. Amen. Amen. God bless you. Thiĩ irathi-inĩ. Put on your cap. Praise God. Kahinda gaka nĩ ga presentations na tukwambĩrĩria na brigade members, karibuni. So praise God again. This is the brigade team, most of them, and we have a presentation, so feel blessed. There's not a friend like the lowly Jesus, no, not one, no, not one. None else could heal our soul's diseases, no, not one. No, not one. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. There's not another that is not near us. No, not one. No, not one. No night so dark, but his love can cheer us. No, not one. No, not one.
Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. Did ever saint find his friend forsaking? No, not one. No, not one. Oh, sinner find that he would not take him. No, not one. No, no. Jesus knows all about our struggle. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. Was there a gift like the Savior given? No, not one. No, not one. Will he refuse us the hope of heaven? No, not one. No, Jesus, all about our, oh, he will guide till the day. There's not a friend like the Lord Jesus. No, not one. Oh, Jesus knows all about our struggle. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. Praise God. We'll welcome the band.
Kwaya karibuni. Kwaya. Yes,
Thank you so much choir. Kahinda gaka nĩ ngũne session clerk anyite andũ ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ. Session clerk. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Honokete jitagwo Mugambi Samuel na Yesu ni murata wa hakuhi. Twina gikeno tukimwamukira inyuothe thiini wa kanitha wa PCA Mukuyu guku twitanitio na mwathani. Karibuni nyote na no weka mweke gaka ugeithio cio wi mwoko kwa left kana right, mukaribishe on our behalf. Mkaribishe. Karibu. Na tuweka uguo kwa niaba ya our parish minister na kwa niaba ya Succession. Karibuni nyote. Umuthi ni turi na guest preacher Elder Margaret. Elder Margaret ari guku tene no riu akiri kuria PCA Judea. Let's appreciate her. Karibu Elder Margaret. Rucini ni nguriganirwo kana ni wa Baraka kana ni Judea, ngumuhete Baraka no maundu makirio mega. Kugikwa kwe mugeni hii ni rĩa mbere gwithoma na ithuĩ no tukurie na gĩtĩo urugame. Labda ni siku ya kwanza umekuja kushiriki na hili kanisa, tafadhali simama. No gwete na njĩra nguhĩ. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Maritwa makwa njĩtagwo Rosemary. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, nĩ anjĩkĩte wega na kandathima. Nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ ũyũ no mũbango wa Ngai, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ o haha hakuhĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na inyuĩ mahinda marĩa ngũkorwo gũkũ. Nyumĩte ona nyuki na nĩ njũĩ nĩ tũgũshiriki pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Let's appreciate Rosemary. Thank you. Praise God. Nitakuwa na Praise God. Praise God once more. Naitwa Joy, nitakuwa na fellowship na nyinyi. Karibu. Thank you ni ageni acio aitu eri, rekei turugame ringi our visitors. Tusimame tena. Joy na Rose PCA Mukuyu twawapenda sana wageni wetu na Mungu Baba awabariki. Twawapenda sana wageni wetu parokia yetu PCA Mukuyu. Twawapenda sana wageni wetu na Mungu Baba awabariki. Haleluya, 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 na Mungu Baba awabariki. Haleluya, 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 na Mungu Baba awabariki. Asante. So Rose na Joy, tafadhali mwachwe after the service. Nitaona ushers hapo wamlete vestry ili to pick your details. Sawa sawa? Haya, asante. Muthenya wa umuthi otoria tukoretwo tukimenya turatongorio ni Boys and Girls Brigade na meha hatondu ona wĩra ũrĩa tukoretwo tukiruta munene kuria mĩciĩ-inĩ itũ in our district turaruta nietha to equip them with the brass band instrument na muthenya nĩguo ũyũ na nĩ makoretwo magitongoria na njĩra njega. Let's appreciate this team. Ngai wa mwathi na mbere kũrathima gĩkundi kĩu kitũ kĩa Boys and Girls Brigade. Nĩ wĩra mwega mũrathi na mbere kũruta. Naguo Sunday
muthenya ucio ungi wa Sunday 16th March tugatongorio ni praise team na ni tugakorwo tuki worship hamwe nao ni undu magakorwo na program iretwo worship experience. So ni tugakorwo tuki celebrate worship experience Sunday na tugatongorio ni gikundi gia praise team. Koguo praise team muthio na mbere kwihariria na njira ya kuhoera kiumia kiu ona ithu tukimuhoera ni etha mukagia no torania. Otoreto tukoretwo tukimenya ni tukoretwo tukimenyithio horo wa brass band instrument na muthenya ni umuthi uria turarehe indo iria tucokaniriirie thiini wa district citu. Riu to twi parish ya Mukuyu, district citu nicio ihana ta congregation. Our districts are our congregation na ni tukoretwo tugithii na mutaratara ucio na thiini wa district citu ni turi na district treasurers neo maguka marehe report iria twikite uria twikite kuria thiini wa district citu kana uria twikite thiini wa micii itu. Koguo korwo nduhotete kuona your district treasurer ukimuone your district treasurer ni umuone tondu no report igugiuka haha ndukuheo kamweke ati uke urehe ugutwarira thiini wa district citu na Ngai no aguthi na mbere guturathima. Ni turi na target iria twakihetwo thiini wa district na ni tukuhope Ngai ni agusteithia tukinye ona we go beyond tondu Joshua ndakirirwo there is still more land to be conquered, isn't it? Na umuthi ni muthenya mwega ni tuona the brigade team mena a few of those brass band instrument gwiciria kuri mona turumbeta no gianjiraga twitagwo turumbeta tumwe no each one has a specific name. Kuri retwa trombone ugeneo trombone die kahota guthaka ugeneo Barrington die kana hota guthaka ugeneo cornet euphonium there is bass tuba all those varied instruments. Koguo Ngai atukinyaniria ni makugurirwo na mahote gutuika equipped with those skills na ngumo ni kuri ngumo no goci ni kuri mwathani. Na last time ni ndamwiraga turia aria mokaga matuike music director, none of them had the skills cia instruments cia kuhuha. Koguo we shall be doing a lot of justice kuhe ciana citu that opportunity mathome uhoro wa brass band instrument and there is a very important skill in life. Uhoro wa ifatithio cia ciana infant baptism ni ugakorwo kuo 23rd of March na aria mari na ciana mathio na mbere kwiyandikithia thiini wa district citu na ni mahariirio seminar igakorwo 20th of March na ni guku kanitha-ini seminar ni ithaa rimwe 5:30 to 6:30. Ni turi na fellowship citu cia muthenya wa Wednesday 12th of March cikithio kuo na thiini wa district citu ni twi organizete o district ni organizete uria magakorwo na fellowship weo. Ni turi na proposed seminar kuria atongoria aitu othe na igakorwo Saturday kuma thaa 2 cia rucini na ni guku PCA Mukuyu. Koguo ni tukuria aria othe macagurirwo ni undu wa gutongoria kanitha uyu mwaka wa 2024 2025 nio seminar wehaririirio ni undu wanyu na kuria atongoria marariganirwo thiini wa district citu kana thiini wa congregation citu ni turi na atongoria mararugamirira ikundi. Okorwo ni gikundi ta kia Women's Guild ni kuri a district representative, PCMF there is a district representative, brigade there is a district representative, Christian education on the same. Ona atongoria cio ona seminar ona inywe mwagirirwo gwekinyia. Koguo all the district representative ni magirwo kwa magikinyia thiini wa seminar tondu ni maikara thi mari andu 15 mafomaga gikundi kiretwo parish committee tene getagwo parish council no ru getagwo parish committee. Koguo it's a very important unit thiini wa administration ya kanitha. So all the district representative na nio maconstitutaga parish committee onao magoka muthenya ucio wa Saturday kuma thaa 2 ni seminar haririirio na tucoke tugie na mucemanio wa CBM. Ni kuri atongoria matahotire guka muthenya uria twari na seminar ya atongoria ni undu wa induction. Koguo matire maingirio wira ni makurio na gitio mariona mutungatiri muthenya wa Wednesday
na nĩ atongoria othe nginya acio a parish committee arĩa district representative okwa ndohotire gũka no wega ũgĩe na gĩikaro na mũtungatĩri nĩ available mũthenya wa Wednesday. Our choir nĩ maharĩirio mũthenya wao na nĩ 23rd of March nĩguo tũgakorwo na choir day, na choir no mathiĩte na mbere kwĩharĩria, na mũthenya ũcio ona nĩ ma-invitaga other choirs from other churches. Koguo mũthenya ũcio choir mũthiĩ na mbere gũkĩharĩria na kũhoera nĩgetha ũkagĩa na ũhotani. Kĩama gitũ gĩa finance, parish finance committee nĩ gakorwo na mũcemanio 30th of March, na no tũgũthiĩ tũkĩharagĩria na members no arĩa magĩrĩirwo gũka kĩama kĩu no magũthiĩ na mbere gũkĩmenyithio. No kũraharĩrĩrio parish convention kana kĩũngano gĩa parish kĩrĩa gĩgakorwo kuma 16th to 20th of April, na thikũ icio nĩguo tũkoragwo na Easter holiday, na kĩama kĩrĩa gĩa tũtongoria nĩ ũndũ wa all other logistic nĩ Mission Board, na no marathiĩ na mbere gũkĩharĩria. Nĩ tũrĩ na marĩtwa tũrenda tũreherwo ma people living with disability, kana arĩa mena mawathe kana arĩa people who are enabled differently. Koguo tũheo marĩtwa macio thĩinĩ wa district citũ nĩgetha makinya parish tũgĩe na data nĩgetha andũ acio mahote gũtungatĩrwo wega. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa capacity building, nĩ kũrĩ na timu cigana ũna cirathiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa TE no mathiĩte na mbere gũthoma, ũhoro wa arutani a ciana nao no marathoma, na nĩ kũrĩ na diploma in guidance and counseling psychology. Nĩ kũrĩ andũ ta 13 meyandĩkithĩtie no matihotete kwanjĩrĩria, nĩ makũrio na gĩtĩo matithie after this service, na mũndũ wothe ũngĩkorwo na interest kuma join nĩgetha mahote kwaranĩria. Mũtungatĩri witũ tũtirĩ nake ũmũthĩ, the parish minister na pairing elder John Ndegwa nĩ mathire gũtwakilisha kũrĩa PCA Ruiru Town Parish nĩguo kwĩna igongona rĩa induction of a parish minister Reverend Patrick Muthugu. All Ladies Conference, atumia othe nĩ maratangathirwo atĩ nĩ kũharĩirio Ladies Conference, na Ladies Conference hiyo ĩbangĩirwo tarĩki 22 22nd of March, na nĩ ya atumia othe. Koguo atumia nĩ marorio meyandĩkithie na mareyandĩkithia na ciringi 400 kũrĩ treasurer wa gĩkundi kĩu nĩ ũndũ wa gũbanga logistic. Venue nĩ ngũmenyithĩtio no ĩcenjie to nginya atĩ ĩgakorwo Mima Gardens. Koguo nĩ makũrio na gĩtĩo meyandĩkithie gwĩkinyĩra Saturday nĩgetha mahote gũkorwo mabangĩte. PCMF nĩ marĩ na fellowship mũthenya wa ũmũthĩ. PCMF twĩna fellowship mũthenya wa ũmũthĩ, na fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo mweri o mweri, na rita rĩrĩ ra hostwo nĩ andũ metagwo Bethsaida District, na ĩgũkorwo kwa Mr. Peter Mugai kana Zawadi. Koguo Peter Zawadi, Peter Mugai Zawadi nĩ ora ke host the men today. Koguo athuri nĩ makũrio after the Kikuyu service, kũu nĩkuo magũcemania nĩgetha magĩe na monthly fellowship. Nĩ tũrĩ na mĩciĩ ĩtatũ yũrĩirwo nĩ endwa wao. Nĩ kũrĩ na gĩikaro kũrĩa Birishiba, family ya Mr. na Mrs. Geoffrey Kamau kana wa Kevin nĩ tũmenyithĩtio kũhurũka kwa mamu wao Hana Nyamu, na agathikwo mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kahũgũ-inĩ Gatũndũ South. Koguo mũthenya wa Tuesday nĩguo akahurũkio tũkĩririkana family ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũharĩirio fellowship, na fellowship ĩgũkorwo thaa 10 o kũu gĩikaro kĩa wa Kevin. Family wengĩ nĩ ya kuma kũrĩa Ebenezer nĩ ya Mr. na Mrs. Haron Waweru. Nĩ tũmenyithĩtio mamu wao Beatrice Duta nĩ ahurũkire mũthenya wa Sunday, na nĩ kũharĩirio mathiko mũthenya wa Tuesday kũrĩa itũra rĩgwĩtwo Kang'o, na Kang'o ĩ kũrĩa hakuhĩ Gatũndũ North kana hakuhĩ Mang'u. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa na fellowship, na fellowship ĩyo ĩgũkorwo Vision Hall gũkũ Buru Estate na nĩ thaa 10. Koguo tũririkane ona family ĩyo rĩrĩ maracakaya nĩ ũndũ wa mamu wao kũmatiga. Nĩ tũrĩ na family ĩngĩ o kũu Ebenezer ya Mĩrĩng'ang'a kana ũrĩa wĩtagwo wa Nũngari, onake mamu wao nĩ ahurũkire mũthenya wa Friday. Edith Nyambura Karanja ahurũkire mũthenya wa Friday,
na no marathi na mbere kuhariria mathiko ni muthenya wa Tuesday kiumia kiu kingi tariki 18 na ni kuria Geteti Githunguri koguo tuthio na mbere kuhoera family iyo riri marathi na mbere gucakaya members aria macaguritwo thiini wa district citu ku represent project steering committee PSC ni makurio magauka mucemanio muthenya wa Thursday thaa 11:30 muthenya wa Thursday PSC representative from each district mucemanio wa Thursday kuma ofisi ya MCA ni bwana gathani atumenyithia ati bara ni gukorwo igithondekwo ino bara ino ya gwa Kairo Jakaranda na koguo ni gukorwo na interference koguo muthenya wa Tuesday to Thursday ni gukorwo hingitwo koguo turore for alternative routes na hari thimu yurite na ikaonekana na ni weyo koguo mundu uri uteire thimu no akimigire thengio ni guthikiriria tuhoere maria twagirwo kuhoera na tuhingie maria twagirwo kuhingia riu ni gwita our parish treasurer ni etha twarithie na mbere ni etha tuhote ku get reports thiini wa district citu kana thiini wa congregation citu uria twikite ni undu wa kwihariria kugura instrument cia brass band instrument. Karibu elder. Let's appreciate him as he comes. Thank you session clerk. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Tuthathaiye mwathani arogocwo. Thank you ni undu wa kamweke gaka na jitagwo Kariuki wa Ndimi. Jesu ni mwathani na muhonokia wakwa. Riu ndagĩũka gũkĩruta wĩra ũcio wagwetwo nĩ session clerk ũcio mũkoretwo mũkĩruta thĩinĩ wa district na tũretĩkia nĩ ũthiĩte o wega. Tutanakinya hau no ngwenda kuoya kamweke gaka kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ kuona atĩ kuma rĩrĩa twatuĩkire parish nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa mwathani o ta ũrĩa mũtũire mũnyitĩrĩire hau kabere na nĩ ũndũ wa ũguo parish itũ ndĩrĩ yatuba. Mwathani arogocwo. Mũtiĩke appreciate rĩu na tu appreciate mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhotithia tugakiuga maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka ta parish nĩ tũhotete gwĩka ona marĩa tũtekĩte no tũgwĩka no ũndũ wa hinya wa mwathani nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku na gwakwa Ngai arĩ mũtũteithia. Rĩu o toguo session clerk akiuga district citũ no ku indo citũ ciumaga ũguo district ĩngĩtuba ona parish no ĩgũtuba. Mwathani arogocwo. Hinya witũ rĩu nĩ district ũthiaga rĩu ũgakĩĩkagĩra hinya ngamenya rĩu nĩwe building block ya kanitha na noguo ona no mũkona rĩrĩa tũgwĩtana mũcemanio wa finance tondũ tũgakorwo na report ya kuma district no tũkona gwĩ district ĩkĩte wega ĩngĩgeka wega makĩria ũguo ciauma ciondo icio 15 igacemania kĩondo kĩmwe gĩtagwo Mũkũyũ parish na ũguo noguo twagĩbangire wĩra ũyũ naguo wĩra ũyũ twagĩbangire ũrĩ wa brigade na targets iria twaheanĩte okorwo nĩ mũthikĩrĩirie gatugire not less than 150 not get that English right not less than 115. It didn't say that they have to have 115 on the mark. Nĩtwanyitana ũguo not less hau nĩ ũtũgĩ ona mũngĩrehe milioni ũkorwo ya burige ũguo nĩ kuga atĩrĩ rĩu ndĩgĩta registration haha okorwo nĩ mũkĩrĩtie indo igoka irĩkĩ irĩ ciothe ĩtiguoi ta mũheani ũrĩa araheanire irĩ cia brigade and that is I think the communication that has been given by the CAC session. Please rĩu nĩ hinda rĩa district treasurers rekei tu appreciate andũ ona matarĩ marokĩra rũhĩ twambĩrĩrie na district ya Bethlehem. Treasurer wa Bethlehem nĩwe woka haha gatwĩra rĩtwa rĩaku ũira no kũgweta na sentence ĩmwe ndũkaraihie nĩ tũĩ mũrĩ ahonoku no twĩre ũrĩa mwĩkĩte district sawa sawa. Sister karibu. Thank you elder. Bwana asifiwe kanisa. Rĩtwa nĩ Mary wa Njũgũna makĩria ma mothe ngahonoka no nĩ ngũhoya njĩtĩkĩrio njuge one thing. As Bethlehem twatũngana nĩ tũtongoretio nĩ kiugo gĩ Hagai 2 mahinda marĩa Juda macokire kuma ithamĩrio makĩrwo
magitumirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Hagai, makĩrwo mwĩcũraniei. Ngai akĩmera mwĩcũranie ũrĩa tũgũikara, mũikaraga nyũmba njega na thaka. No akĩmera ambatai kĩrĩma-inĩ, mũndehere mĩtĩ, na nĩgetha nyũmba yakwa ĩgemio ĩngenagie. Bwana asifiwe. Target itũ ya Bethlehem ĩrarĩ 115,000, but Ngai ithuĩ nĩ atũhotithĩtie, na what we have contributed as Bethlehem nĩ 170,500 170,500 shillings. Ngai aheo goshi. 170,500. Let us appreciate Bethlehem. Asante sana. Appreciate treasurer wega. Aya. Dira guide one session crack dite treasurer othe marugame haha. No ni ndikwenda kumarugamia haha. Andu aya ni anene no riu eke ndundike marugamie ta ni ndathu. Na session crack ndakararagio. Haya, Zion. I mean, all the district treasurers in the moke please, all the niguo tuhuthie mahinda. District treasurer ucio roka ni wa yes. Wapigieni makofi wakija. Wa Riverside ndiramuona ku, wa Betheli, all the haya. Rogers you nawe treasurer. Haya. Mwathani arogocio ni meha ni 14. Acio ni 14. Tabire na ndagĩtarĩ Bwana Joakim kuria Birishiba. Asante. Mwathani agocwo kanitha. Ritwa nĩ Joakim Gitau, ndugamĩrĩire district treasurer witũ. Tondũ akuĩ no nĩ njoete mbeca icio. Koguo Ngai tũ nĩ atũhotithĩtie as a district. Target itũ yarĩ 115,000, but tũgĩsurpassĩte that one above 150,000. Ithabu nĩ rĩgũkinyĩra kanitha 115 ci account-inĩ. The remaining balance is coming. Thank you. Bwana asifiwe. Bethany district twahetwo target ya 115, na with the grace of God 115,000 share account ine na cionka ingĩ no turongerera. Thank you. Thank you Bethany. Bwana asifiwe. Watu wa Berea tusimame ni turugame ndiga nenda aya Berea ni mwage athu ni treasurer kamai acio nio meko mwathani ni amarathimite. We have been able to raise 94,000 na nitutigitie no ni nditu ni tukuhingia before maybe the day ends. 94,000. Thank you so much Berea. Bwana asifiwe. Na ni njitagwo Margaret Wanjiku kwa Kiarie kuma Tumaini district. Twahetwo target ya 115,000 na ntuhotete ku raise 127,400 iria tuikite account-inĩ by now. Thank you so much. The district yereko Tumaini district, to appreciate Tumaini vizuri. Bwana asifiwe. Jina ni Elizabeth Kinyanjui kutoka El Shaddai. Twahetwo target ya 115. Account-inĩ kwĩna 123,700 na ituretikia no tukuongerera. Thank you so much El Shaddai. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Josephat Kaguda Majoroge. Ndĩra represent treasurer witũ wa Zion district. As at this morning thaici tuikĩtie 130,000 na target itũ yarĩ 115. Thank you. Mwathani agocwo nĩ Boniface Mwaura from Bethel district. As at now twina 100,000 shillings na mbere-inĩ tuma na 94 no cirongerereka, koguo no icio ingĩ nĩ cigũkinya na cihĩtũke. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Veronica Maina kuma Riverside. Riverside tuhotete ku collect 123 na ciothe cia account-inĩ. Thank you Riverside. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa nĩ Phyllis Wambui kuma Canaan na tuhotete gucokanĩrĩria 55,500 na icio ingĩ Ngai no egũtũrathima no tukuongerera. Canaan, thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Anne Mwihaki kuma Shalom district. Kinagia ndagĩka ĩno twĩna 78,500 na no ciroka. Thank you.
Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Helen Wanjirũ kana Cirũ Wareri, na target itũ yarĩ ya 100,000, na nĩ ũndũ wa grace ya Mwathani na gũtwenda twotete kuongania 100,000 na tũkongerera ingĩ mũgwanja. Mwathani agocwo. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Ni njĩtagwo Caleb Njerũ kuma Ebeneza. Ebeneza Ngai nĩ atũhotithĩtie tukahota kuungania 117,600. Thank you Ebeneza. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Margaret Jerry from Goshen. Goshen twahetwo 100,000 nĩtũhotete kũrogota 94 na hau hangĩ no tũrageria. Thank you so much. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa njĩtagwo Nancy Migwi kuma Bethsaida district. Twahete 115,000. Tuhotete gũcollect 80,000. Balance no tũkũhota kũmĩrĩkia ũmũthĩ. Ngai ena ithuĩ. Amen. Thank you. Appreciate Bethsaida wega. Igua nĩ matwĩra ka balance gũgĩkinya hwaĩ-inĩ megũkorwo marĩkia. Ngwenda kuoya kamweke gaka kuga nĩ thengiũ kũrĩ o mũndũ wothe. Nĩtũĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũingĩ na kwĩima na kũheana, na ũndũ ũcio kwĩima nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ ũndũ wa goro mũno. Mwathani arogocwo. Tonake maandĩko matwĩraga agĩũkire thĩ agĩcuma ũnene, ona arĩ mũnene, nĩguo na ithuĩ tũtuĩke andũ a kũhonoka. Even when we give ourselves, we pour ourselves out nĩ ũndũ wa Ngai, nake no wonaga ũguo. So to every home, to every family, feel appreciated and know that what we do twĩkĩte na ngoro, ũndũ ũcio nĩ ũtũrehagĩra kĩrathimo, ona ithuĩ ũgatũrehera gĩkeno. Mwathani arogocwo, na nyũmba ya Ngai ĩgaikara ĩna riri o ta ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa o mũndũ. Ũguo igua ngatho icio nĩ cianyu, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota gwĩka wĩra ũcio wa brigade. Succession irathanire I think from next week wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutĩka, na nĩ njũĩ no tũkwĩrwo brigade marĩkia, na nĩ mathiĩte na mbere already, nĩ mathiĩte gũcoci, nĩ tũramenya kũrĩa makagĩra. Na so in the coming week or so wĩra wa brigade nĩ ũgũkorwo wagĩrĩra, na Mwathani rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Mwathani arogocwo. Rĩu ngwĩta Elder Chege nĩguo tũtongorie kuoya iheo, na rĩu no ũndũ wa gũgĩcokeria Mwathani ngatho. Twatua kũhoya district treasurer acio mauma, ũkai tũrũgame haha tũkĩhoya nĩ ũndũ wa iheo icio cio. Teito iheo ciagĩũka nacio, so that we pray one prayer, na nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũrarutĩkĩte. Thank you Elder Wadime, tũmũhũrĩre makobi tondũ wa wĩra mwega akĩruta. And indeed the session clerk, koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ tũkwamba tuoerwo ciondo ici nĩ deacons aitũ, who I believe are still our district treasurers. Kindly come and assist us na ũtungata ũyũ wa ciondo ici, nĩguo twarĩkia kuoya mũhothi na twarĩkia kũhoera icunjĩ citũ cia 10 nĩ tũgũcoka bado tũhoera wĩra ũyũ mwega twaruta wa instruments cia the boys and the girls brigade. Na gĩkorwo hena andũ mena ngatho nyingĩ makĩria nĩ ithuĩ twĩta gĩkundi kĩa brigade, atĩ ciana ici nĩ ciana citũ, tũkaigua tũtĩkĩte mũno na tũnyihĩte atĩ o kĩrogo kĩrĩa o mũndũ arahetwo as a district. You have been able to do that with a lot of gladness, and indeed we give God the glory for the same. Otogo session clerk akũgwetete nĩ atĩ kĩheo kĩu gĩa kũhũthĩra these instruments, brigade being a disciplined group, tugacoka tũkamethera a band trainer from the disciplined forces. Koguo ciana ici muona skill ĩyo ciĩnayo haha igĩthaka those instruments is because of your facilitation and of your grace. Na rĩu tondũ na tamakinya othe na twaririkana atĩ kwaya nĩ matwĩrire no thikũ 40 na mũthenya ũcio nĩ ũgacoka wĩke atĩa ũkinye. Rĩu mũthenya ũcio wĩgũkinya ngaririkanio atĩ gaka karumbeta nĩ gagacoka kũhuhwo mũthenya ũcio wake. Koguo magetũrehera indo icio na tũkĩhota kũhũthĩra instruments ici. We shall be doing practice for that day that we are waiting upon the Lord. Tugacoka tukamenya twĩna family ithatũ iracakaya endwa ao, and we are going to request Christine, before you sit down, kindly just come and hold these
for the bereaved families acio ya district ya Ebenezer na umwe wa district ya Birishiba, na ngwihoya twanjiririe na mwena uyu niguo kwaya makoro magitutwara session ini yo. Thank you. Mwathani arogocwo turugamaga tondu ona kuheana iheo is still part of worship, na no mutugo witu aikoe na gicunjĩ gĩaku gĩa 10 kana nĩ wĩkĩtie gatagatĩ-inĩ ka wiki ĩtĩkĩra gũka nĩguo tũgĩe na mahoya hamwe na district treasurer ũtigarĩte na kũu ĩtĩkĩre gũka. Coke tũrie district treasurers record yanyu please mumbi deposit na Terry if it is a transfer ya M-Pesa message you mumenegere in the office so that we can have proper reconciliation. Ona andu aria kuri anyu maikirie mundu aikitie ciake directly, please ask that for that message or record iyo niguo tukihote guthathaurania tondu icikire
he gicunjĩ gĩa 10 ho he mĩheanĩre ya mbeca nyingĩ nacio kaithio twarora statement tũtiota kũmenya kana nĩ cia brigade twakuga nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩrĩ atĩa kana o mũhothi wa njĩra ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai witũ mwega na mũigua tha nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete, nĩ mauga tũrathima na irathimo nyingĩ itarĩ mũthia. Nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe irio cia kũrĩa, nguo cia kwĩhumba, ona gwa gũikara, na ũgatũhotithia na moko maitũ mawĩra marĩa tũrutaga. Ngai ũgatũhe kĩrathimo gĩaku, amũkĩra ngumo na ũgoci ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici irehetwo nĩ ndungata ciaku mbere-inĩ yaku, irĩ mĩhothi ya kwĩyendera, imwe irĩ ngatho, ingĩ irĩ marũa mbere, na oho gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai kĩrĩa kiumĩte mawĩra-inĩ marĩa ũrathimĩte ndungata ciaku namo. Mwathani mwega, twĩnyihĩtie mbere yaku nĩ twahoya Jehova indo ici ikĩruta wĩra waku Ngai, na kĩo kĩrathimo gĩaku gĩkoragwo hamwe na ndungata ciaku. Ũtũhe hinya na ũhoti Mwathani wa kũruta mawĩra. Maandĩko matwĩraga we nĩwe ũtũheaga hinya wa gwetha ũtonga. Na rĩu Jehova nĩ ũndũ wa tha ciaku twagũthaitha kũna andũ aya aku ũretĩkĩra Mwathani kũmatongia na njĩra itiganĩte, mĩhuko-inĩ yao, mĩciĩ-inĩ yao, ona meciria-inĩ mao matongerie Mwathani, ona ciana-inĩ ciao, ona ũciaro wa nda ciao. Ngai mwega, na rĩu twĩna mahoya matiganĩte o megiĩ mawĩra marĩa tũrutaga. Amwe nĩ tũracaya, amwe nĩ tũthĩnĩkĩte, amwe Mwathani tũrĩ o kũndũ kũngĩ Mwathani gũthiĩte gũgatuba kwa mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, tũteithĩrie kuo Mwathani. Kũrĩa indo citũ ingĩkorwo ikwamĩte Mwathani, twagũteithia ũtũkwamũre kuo Ngai. Mwathani kũrĩa opportunities ciumaga Jehova cierekerie na kũrĩ ithuĩ, na Mwathani watũhe ũguo ta tũrĩ aramati nĩ tũrĩ twĩkaga faithful nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai mwega. Na rĩu Mwathani tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twatanyire gwĩka wa brigade. Na rĩu Mwathani kuona nĩ ũtũhotithirie mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakinyaria climax ya ũhoro ũcio Ngai, na nĩ twaigua ũrĩa ũhotithĩtie andũ aku thĩinĩ wa district gwĩka maũndũ mega na ma magegania, na wahotithia wĩra ũcio kũrutĩka wega. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ nĩ ciaku, ti hinya wa mũndũ ũhotete ũguo, no ĩndĩ nĩwe Ngai. No ĩndĩ kũrĩ oro ũguo no tũkũhoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩitĩkagĩra andũ aku Jehova, gĩitĩkĩre mĩciĩ itũ o mũndũ district ĩrĩa ũgamĩrĩirwo handũ haha Mwathani. Mwathani ũthiĩ ũkĩmekaga wega Ngai, na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu meka. Kũrĩa Mwathani maragũbatara Jehova mokĩre, tondũ we nĩ ũkagĩra andũ aku Ngai mwega. Na watwĩka ũguo Mwathani no tũririkana gũcokeria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Naguo wĩra wa brigade thĩinĩ wa parish ĩno Jehova, tũkwenda kũhoya ũrotherema, ũrothiĩ na mbere ũkĩgĩaga hinya, ona aruti arĩa maũrutaga hamwe, officers arĩa matreinaga ciana ici Ngai ũmekĩre hinya, ona wendo mũingĩ makĩria na kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, nĩguo mahote kũruta wĩra ũgacĩre na ũtuĩke wa gũthiĩ wega. Ona ikundi citũ ciothe cia parish nĩ tũĩ Mwathani no citeithĩtie, thiĩ na mbere gũtũhotithagia na maũndũ macio Mwathani ũtwĩkĩte nĩ ũndũ wa gũtwenda, na nĩkĩo tũgũcokeria ngatho na tuga nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ ga kũigua ciugo cia Ngai kuma mbuku ya Ketheru, na ithoma rĩa mbere rĩkuma Thaburi 1 from verse 1 to 6, tũkũthomerwo nĩ Mishak Mwema. Praise God. Ithoma rĩa mbere rĩkuma Thaburi 1 kamari ka mbere nginya gatandatũ, na nĩ ngũthoma. Gũkenai nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu, na ndarogomaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. No rĩrĩ nĩ gĩkĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo, na rĩrĩ na kĩrĩra kĩu gĩake akĩrũgamagĩra ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ, akĩhana ta mũtĩ
mũhandwo mũtaro-inĩ wa maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya. Mathagu maguo namo matihohaga, na andũ othe na ũndũ o wothe ekaga nĩ ũgacagĩra. Arĩa ũguo arĩa aganu matihana ũguo, o matarĩ ta mungu ũrĩa ũmbũragio nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matingĩtigĩra hingo ya cira, kana acio ehia meyumie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. Amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu, ona nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma igatũma. Amen. Mwathani agocwo. Tutaomba yake arĩ na tũgũthoma Mathayo 13:1-11 iraga atĩrĩ: Mũthenya ũcio Jesũ nĩaumire nyũmba, agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria, na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩkĩamũnganĩire. Agĩkĩhaica marikabu agĩikara thĩ ho, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nake akĩmeera mohoro maingĩ na ngerekano, akĩmeera atĩrĩ: Mũhuri nĩomagarire kũhura mbĩũ, na rĩrĩa ahuraga, mbĩũ imwe ikĩgũa mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa. Na ingĩ ikĩgũa rũranja-inĩ, ikĩaga tĩĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua, nĩ gũkorwo hatiarĩ tĩĩri mũriku. Thank you. Reke ithuĩ na mbere na ithoma. Na riũa rĩara ĩkĩhĩana tondũ gũtiarĩ na miri, ĩkĩũma, na ingĩ ikĩgũa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩithararia, na ingĩ ikĩgũa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩciara imwe maita 100, na imwe 60, na imwe 30. Ũrĩa wena matũ ma kũigua nĩakĩigue. Na arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ: Waragia nao na ngerekano nĩkĩ? Nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ: Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa igũrũ, no o matitĩkĩrĩtio. Thank you. Tuwapigie makofi zaidi. Kahinda gaka tũkũrũgama tũine rwĩmbo 198 iria njerũ na 63 iria ngũrũ, tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo. 198 na 63. Twakũgathaga tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mũkũri witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Otoyorie ngoro, wendani
kugatha muno mwathani na nigetha turathime mahinda maya tugwetereire waria na ngoro citũ Jehova Ngai hingũra ngoro citũ tondũ nĩ tũkũnyoteire nigetha tũhe kĩrĩa ũtwĩtĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru tondũ o ta ũrĩa tũĩ ndwaraga metha arĩa matarĩ ho tũrĩ ready to receive from you my Father whatever you have prepared for us oh my God ndũkareke tume gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani tũcemanĩtie nawe ona tũtaiguĩte ũrĩa ũrenda tũigue Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩhoya mwathani ũndũmĩre ta kĩndũ gĩaku kĩamũra mwathani ndikarie tu ciakwa mwene no njarie ciaku tondũ nĩwe ũndũmĩte nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo amen. Nyambe ndĩ introduce tondũ ndamenya kuma nyume mũciĩ ũyũ mũnene witũ twendete mũno kũrĩ ona ageni makĩnjoinĩte ithe tiguo. Njĩtagwo Margaret Wanjirũ wa Ngũgĩ na makĩria moguo nĩ honokete ngĩenda Kristo ũcio wa Ngai wanyendire ndĩrĩ o mũnini na nĩ ndũrĩte ndĩmũthingatĩte ngathingata njĩra ciake na nĩkĩo nginyĩte haha. Praise be to God. Agĩkoretwo Ngai mwĩhokeku Ngai mũthemba ũrĩa mwega harĩ niĩ ona bamĩrĩ yakwa ona ningĩ ũtungata-inĩ ũrĩa aheire tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Njuge nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya ũyũ na ngakena nĩ ũndũ wa nginya njũkire mũthenya ũrĩa ciana citũ ciũkĩte kũmũhoya na nĩgetha their dream to be varied. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgĩkenete nyumĩte kũrĩa Ebenezer Parish ĩrĩa twagĩbomire njerũ mũciĩ wa PCA Judea na nilikuja na salamu zao kwa sababu walikuwa najua nakuja mahali hapa mumezipokea na nginya ngeithi cia mũciĩ wakwa mũthuri wakwa na ciana ciakwa wakaniambia nikifika huko kwenye tulianzia nisalimie hao watu. Mumepokea? Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku pale Judea tunafanya vizuri na tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ ona coming Saturday tuna ũhiki wa mũyuthi na nĩ mwarimu wa brigade. Bwana Yesu asifiwe. Our first wedding in Judea church wakorwo wĩ Saturday na nĩ mũyuthi witũ twendete mũirĩtu tũrerete ngirũndi-inĩ na mwarimu wa brigade. Githĩ kĩu ti kĩama? Koguo Ngai nĩ atwendete na tũthiĩte o wega na nĩ ũndũ wa mathandi gũtinda ngĩaria nyingĩ ciakwa no njuge nĩ ngenete na rĩrĩa nguona arimũ a brigade na ciana ici cikĩrutĩra Ngai wĩra nĩ magatũma ndirikane mĩaka ĩyo yakwa ndĩ mũnini rĩrĩa ndarĩ mũnini ũguo njirigana kairĩtu gaka njĩkĩrĩte ũguo gekĩrĩte nguo cia brigade ngĩtungata Ngai wakwa ngakena ndaririkana atĩ na nĩ ndĩmerĩire vest hĩndĩ ya English service that serving God is not in vain. Ũguo metĩkĩrĩte gũtungata Ngai ũnini-inĩ wao. I'm telling you it is not in vain. The destiny ya ciana ici ĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Soka tucokerie ngatho kairĩtu keho gathoma Gĩkũyũ kĩega. Wow. Hao wazazi mbarikiwe sana. That a good nurturing. Tondũ tũramenya ingĩ aitũ tũhana ũguo tũtingĩathomire ũguo tiguo. But it's a good nurturing. Tuthiĩ direct to the sermon nĩ ũndũ wa time. As we all know twina the theme of 2025 ya Mũkũyũ Parish ĩrĩa ĩraima Psalm 1:3 na ĩraiga the planted for fruitfulness nĩyo topic yakwa na subtopic yakwa ni producing good fruits. Mwathani arogocwo. Gũciara maciaro mega. Guhutia tu Psalm kidogo kwa sababu najua mumeisoma sana kutoka ile theme ikuje na ngaiga terere. Psalm 1 kuma hau nginya 6 ĩraiga atĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na njĩra cia Ngai. Thĩtuguo akarega njĩra cia atendi, akarega njĩra cia arĩa mathiaga na njĩra cia nduma. Mũndũ ũcio wĩyumĩte maũndũ macio mothe agoka kiugo-inĩ kĩa Ngai akaiga niĩ gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai. I'll be rooted in the God's word. Mwathani arogocwo. Ũcio arahananio na mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ atĩ hĩndĩ ya hatirĩ hĩndĩ mũtĩ ũcio ũhohaga. Ithe tiguo hatirĩ hĩndĩ ona mathangũ mayo maitĩkaga. Mũtĩ ũcio ũtũraga ũikaga atĩa wĩ mũruru nĩ gũkorwo mĩri yayo ĩ thĩinĩ handũ ĩragucia maĩ na mĩri ĩyo nĩyo ndĩraiga nĩyo ũhonokio witũ.
tũngĩtuĩka atĩ tũigĩte mĩritũ kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩrĩgucagia tu o kĩrĩa kĩega, tũgũtũra tũrurĩte nĩ ũruru wa Ngai. Praise be to God. Tũrege njĩra icio cia atendi, tũrege njĩra icio cia gũtũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire, tũrahananio na mũtĩ ũcio ũrĩa ũtuĩkaga wa gũciara in all season. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ mũtĩ ũcio hatirĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũrore wage kĩndũ ũciarĩte, nĩ gũkorwo wĩ ũruru-inĩ na ithuĩ noguo, o ithuĩ tũgucĩtwo mĩritũ connected na kiugo kĩa Ngai na gwĩka kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Ndakwĩra ona ithuĩ maciaro maitũ hĩndĩ ciothe no marĩonekaga. It will be for all seasons. Mwathani agocwo. Hatirĩ hĩndĩ tũkarũkũrora ũguo wĩ ndungata ya Ngai tuge atĩ nĩ ũhohete, tuge atĩ anga mũrona ng'ania hana atĩa, nĩ ta thirathirĩirwo. Aca, ithuĩ tithuĩ tũhana ũguo, because we are rooted in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. And we are there to produce fruits. Bwana Yesu asifiwe. Ĩyo ndikwaria mũno tondũ nĩ ngũmĩconnect na Matthew Mathayo 13 makamũhari kau ka mbere nginya ka 11 kararia ũhoro wa ũrĩa tũngĩciara maciaro marĩa memega. Na hĩndĩ ĩno nĩ ngerekano Jesu Kristo aragia nayo harĩa akinya iria-inĩ na agĩkora gĩkundi kĩnene tu kĩrũgamĩte hau, na nĩ ahotire agĩgĩcokanĩrĩria na thĩinĩ wa gatarũ, nao me hũgũrũrũ-inĩ cia iria, akĩmathomithia kũringana na parables nĩ ngerekano, ithe tiguo, na ngerekano ĩyo mabundithire nayo rĩ yahanaga atĩrĩrĩ, atĩ amerire atĩ harĩ na fama mũrĩmi, ithe tiguo, mũrĩmi ũmwe wathire kũhurunja mbeũ ciake nĩgetha cigĩkũre, ithe tiguo. Nake mũhuri wa mbeũ ũcio cia mbere ciagũire gĩtagwo mũkĩra-inĩ wa njĩra, in the path, na mũkĩra-inĩ ũcio wa njĩra tũrerwo tĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ nyoni cioyaga mbeũ icio cigeka atĩa, cikarĩa, ithe tiguo, tondũ cikĩgũire o mũkĩra-inĩ wa njĩra harĩa o kila mũndũ no kuona noe. Ona actually onakorwo harĩ mũndũ mũhũtu nĩ angĩacũnganirie na thiĩ atĩa aruge, na agĩcoka akiuga atĩrĩ icio ingĩ ciaikio cikĩgwa in a local place, rũnyanjara-inĩ where there was not much soil, kũrĩa gũtarĩ tĩri mũingĩ. Na mbeũ icio tũrerwo atĩrĩrĩ, they sprang up quickly, nĩ ciakũrire na ihenya na ciarĩ haha igũrũ, citiathire thĩ wa tĩri ũcio wega tondũ tĩri ũcio warĩ shallow. So kwaikaranga mbeũ icio rĩ cikĩhana kaciahoha. Praise be to God. Ngerekano ĩngĩ ya gatatũ ĩkiuga atĩrĩrĩ, nacio mbeũ icio ingĩ rĩ cikĩgwa mĩigua-inĩ, ciagwa mĩigua-inĩ rĩ nĩ ciagĩkũraga no itiakũrire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mĩigua-inĩ no cigũthecwo, ithe tiguo. Mũmera watua gũkĩra ũgakora mũigua ũgatheca cikoma. Praise be to God. Nacio icio ingĩ nĩcio ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru makĩria, a good soil, na rĩrĩa ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ ciatuĩkire cia gũkũra wega mũno. Actually Bible ĩraiga atĩrĩrĩ cigĩkũra 100s, 60s and 30 times. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kuonania mũrĩmi ũcio nĩ arĩmire wega, nĩ agethire wega, ithe tiguo, tondũ mbeũ yake yagũire harĩa hagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na kũrĩ rwĩmbo rũra connect na kiugo gĩakwa, na rũrĩ rwa tene mũno no nĩ rwĩmbo rũthaka mũno. Ndiĩ kana Beni no arũririkane. Mũhuri wa mbeũ nĩahurire mbeũ. Tũtwarithie rwĩmbo rũu. Ahura mbewa au hangĩ hathia atĩa? Imwe ciagũire rũnyanjara-inĩ itiakũrire. Mũhuri wa mbeũ twarigwo rire mbeũ arĩkia wĩra wa kũhura mbeũ, ahura mbewa
akĩinũka mũciĩ agĩeterera mbeũ icio ingũ. Mũhuri ũcio ahura mbeũ kũrĩa atigire acinyugutarĩ, nĩ akĩinũkire mũciĩ gũcihe time o ta ũrĩa ona ithuĩ twĩrĩ arĩmi ũtigaga wahanda na ũkainũka ũgacihe ihinda cituĩke cia kumĩra nĩgetha ũthiĩ ũrore either ci mĩigua-inĩ kana ci iria-inĩ nĩgetha ũkĩrĩmĩre, ithe tiguo? Iria ciakĩgũire njĩra-inĩ, mũhuri wa mbeũ nĩ akorire nĩ cirogotirwo ciothe nĩ nyoni na cieka atĩa na ciathiĩ, na iria ciarĩ rũnyanjara-inĩ, ithe tiguo? Nĩ ciagĩkorirwo nĩ ciakũrire we nĩ ciraumĩrire no itirĩ na riri na nĩ ta hohu. Praise be to God. Nacio icio ingĩ-rĩ iria ciarĩ mĩigua-inĩ nĩma nĩ nyumĩru no itirĩ na riri tondũ ci thĩinĩ wa mĩigua, ona imwe nĩ ithecetwo cikũrĩte cigakora kamũigua igatheca koguo ikahoha. Praise be to God. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũhandĩte kĩndũ ũgakora gĩtirĩ na riri, kĩndũ kĩu rĩngĩ ona rekĩrire nginya fertilizer, wĩcirĩtie mazao yake yatakuwa mazuri na nĩ ũkũtuĩka wa kũgetha kĩndũ kĩega. Ũgakora imwe nĩ ciomire, ũgakora ingĩ-rĩ ona ndũngiuga nĩ hahandĩtwo tũturu nĩ twĩkĩte atĩa, nĩ tũthikũrĩtie. Rĩu ũgakora mũrĩmi ũcio rĩmwe akainama ngoro tondũ nĩ arathondekete mũgũnda wake wega no ndĩnaruta maciaro marĩa magĩrĩire. Praise be to God. Na rĩu mũrĩmi wa kana nĩwe wakenire makĩria tondũ akorire mbeũ ciake ciagũire tĩri-inĩ mũnoru kũrĩa akorire cirurĩte wega mũno. Actually na ndĩreciria nĩ kũingĩra ingĩria akĩanjia gũcirĩmĩra na agĩcithikĩrĩra wega tondũ nĩ arona hapa patakuwa na mazao mazuri. Praise be to God. Na rĩu nginyagia hau tũkinyĩte-rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda ũnjũrĩrie ũcio mũriganĩtie nake. Ask your friend, we wĩ ta mũrĩmi-ĩ, mbeũ yaku-rĩ ĩgĩkorwo yagũire ha? Ĩkoragwo ĩha yagũire ha? Nĩ ĩrĩa yagũire mũkĩra-inĩ ĩkĩrĩo nĩ nyoni-rĩ, nĩ ĩrĩa ya mĩigua no kũndunga atua kumĩra mũndũ wĩna kĩheo kadunga. Praise be to God. Kana yaku nĩ ĩrĩa yagũire tĩri-inĩ mũnoru na ĩtũrĩte ĩcangarĩrĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na ta ũrĩa tugire atĩ thimu nĩ gũciara maciaro mega maringaine na Ngai witũ ũrĩa arenda. Where does your seed belong? Mbeũ yaku-rĩ ĩrakũrĩra kũ wĩ ta mũkristiano? Nĩ twakĩhanda mbeũ yaku-rĩ na nĩ tũraiga mũndũ wothe nĩ ahandĩirwo mbeũ ya ũhonokio, ithe tiguo? Yaku ĩrakũrĩra kũ? Yaku nĩ ĩrĩa ĩrĩ ũnyanjara-inĩ na ndĩramenyaga kũrĩa yathire nĩ woire? Yaku nĩ ĩrĩa ĩ mĩigua-inĩ ndĩrĩ na riri-ĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩronekana kĩngiuma kĩega ho-rĩ? Praise be to God. Yaku nĩ ĩrĩa ĩ mĩigua-inĩ gatua kumĩra kamũigua gagatheca ũgeka atĩa? Ũgacoka thĩ ĩgakua. Kana yaku nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũciara maciaro marĩa maringaine na ũrĩa Ngai witũ arenda? Praise be to God. Na tondũ nĩ tweyũria ũguo no ta ũrĩa tũĩ atĩ mũtĩ ũmenyekaga na matunda mayo mega kana moru, hatirĩ hĩndĩ ingĩhanda icungwa rĩnjiarĩre maembe, rĩngĩnjiarĩra maembe njagwo nĩ kũrĩruta hau tondũ ũcio ti mũtĩ ũrĩa nde-expectaga matunda marĩa magwo nĩ gũkũra timo marakũra. Ndingĩhanda mwĩhembe ũhe marigũ no njeheririe. Praise be to God. Ĩyo nĩyo ngerekano ithuothe tũrendwo tũmenye ũhoro wayo atĩ ũngĩhandwo kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũkũrĩre thĩinĩ wakĩo na mĩri yaku ĩkorwo thĩinĩ wa kiugo, hatirĩ hĩndĩ ũngĩciara maciaro marĩa matagĩrĩire. Praise be to God. Because your foundation is strong. It is rooted in Christ. Mwathani arogocwo. Hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ rooted in the word of God ũngĩciara maciaro matararingana na ũrĩa ũhana. Mwathani arogocwo. No ta ũrĩa twoiga that a good tree is known by its good fruits and a bad tree is known by its bad fruits. Mwathani arogocwo. Koguo angĩkorwo we rooted in the word of God
Ndwaguo nĩ gũkorwo ũgĩciara maciaro ma kũgia arĩa angĩ. Praise be to God. Waguo nĩ gũciara tu maciaro o marĩa maringaine na kiugo kĩa Ngai. Na tũrĩ Christians, as Christians, I want to ask yourself, where do I belong? Where do I belong? What kind of a fruit do my heart produce? Nĩ matunda mahana atĩa ngoro yakwa ĩciaraga. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũhonokio ndumaga na mwĩrĩ, umaga ngoro-inĩ. What does my heart produce? Na nĩ ndĩraririkanaga ũhoro wa matunda ma Roho Mũtheru. Ngona matunda ma Roho Mũtheru nĩgetha we ũkorwo wĩ itunda nginya Ngai amatu-inĩ nĩ arona rĩrĩ nĩ itunda rĩakwa na rĩkũrĩte kũringana na ũrĩa ndĩrĩathĩte rĩkũre nyũmba-inĩ yakwa. No mũhaka ũkorwo na itunda rĩtagwo wendo. Praise be to God. You must bear a fruit called love. And as the commandment says that love one another, and that is the only promise. Command with a promise. Kwendana. Praise be to God. Ũngĩkorwo we deep rooted in the word of God, you must bear a fruit called love. Praise be to God. You must bear a fruit called peace. You be a peacemaker. Mũheani wa thayũ kũrĩa gũtarĩ na thayũ. Korwo we itunda rĩu rĩega rĩa kũheana thayũ. Atĩ harĩa wakora hena ngũĩ, you are ready to speak peace. Nĩ ũkũhoreria tondũ wĩna itunda thĩinĩ waku rĩa thayũ. Praise be to God. Thĩinĩ waku, if you are rooted in the word of God, no mũhaka ũkorwo ũgĩciara itunda rĩa gĩkeno, joy, rĩa gĩkeno. Gũtũũra ũkenete, gũtũũra wĩ gĩkeno kũrĩ arĩa angĩ, gũtũũra wĩ gĩkeno bũrũri-inĩ, kanitha-inĩ, ona gwaku mũciĩ, ũkorwo na itunda rĩu rĩa gĩkeno. Nĩ tũthiaga ũguo ũgakora mũndũ anunĩte na nĩ mũkristiano, anunĩte ma, ona gũkĩinwo gũkĩrwo makobi ya juu, we ndarĩ kũu. It's because he doesn't have that fruit of joy. Praise be to God. But if you are rooted in the word of God, no mũhaka itunda rĩu rĩa gĩkeno rĩonekane thĩinĩ waku. Praise be to God. Harĩ na itunda rĩngĩ rĩa kindness. Kindness nĩ kĩĩ? Kũiguanĩra tha? Nĩguo? Gũtugana. Nĩ gũtugana. Ithe tiguo? No mũhaka ũkorwo na itunda rĩu rĩronekana rĩa gũtugana thĩinĩ waku. Na mũtuganĩra wĩ maũndũ maingĩ. Praise be to God. Ũkoragwo we nĩwe wĩiguanagĩra tha makĩria. Kũrĩa kũrenda gĩko gĩa tha wĩ hau. Praise be to God. Kũrĩa kũrenda mahoya wĩ hau. Ũkorwo na itunda rĩega rĩa gũtugana. Twĩna itunda rĩngĩ rĩa self control. Self control nĩ ta kuga ũkorwo wĩ self control nĩ gũkorwo wĩkinyĩte. Tiguo gwĩkinya. Praise be to God. Ũkorwo na itunda rĩa gwĩkinya. Ti kwerwo kũrathio na ndũĩ kũrĩa kũrathio na wĩ mũkristiano. Wĩ hau. Ti kwerwo atĩ kũrathio anga. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mokĩte marutani ma nduma. Tũramaigua na kristiano. Actually tũramaigua nginya na kristiano me kanitha-inĩ. Ti kwerwo nĩkuo kũrathio. We wĩ mũkristiano. No, you are deeply rooted. Ũrekora kũu. No mũhaka ũkorwo na itunda rĩa gwĩkinya, kũmenya ũru na wega. Praise be to God. Na wamenya macio mothe, be an agent of those fruits of the Holy Spirit. Na nĩ gũkorwo ciarĩire Ngai matunda na magakorwo mena riri mwega ũronekana. Bwana Yesu asifiwe. Tori ũcio ũngĩ tĩrĩrĩ. Nĩ ũrehaga andũ hamwe kwĩ fellowship kana we nĩ kũmahurunja. We wĩ ngoro ĩyo ya kũrehe andũ hamwe kana we wa kũhurunja. Tondũ nĩwaririkana nginya mũhurunji wa mbe wahurunjire ũguo. Ahurunja-rĩ, kũrĩ na imwe ciakĩũrĩire na kwĩ imwe ciekire atĩa? Ciakũrire. We ingĩkũria-rĩ, do you bring two people together for a fellowship?
or you just scatter them. Tondu ndirakwira ungi mahurunja amwe no mekurira kuri amwe megutwika save ta matunda mau ta icio cia thire tiri-ini muno ritiguo icio itioreire kuri nacio cioreire ona ndungiuga mo fama muremi ni aitite kindu hau to ni kioreire ungitwika muhurunjani ni ugukora hena mbeu na nio Christians urahurunja ureheria marathi kuhoha no kuri ona ange megwitigara meke atia no wega witu na uria Ngai witu atwathite ni kurehe andu hamwe kumahe kiugo kia Ngai na makure kiugo-ini kiu na matwike aguciara maciaro maria maratwarana na Ngai. Praise be to God. Nigwenda turore 4 types of Christian foundation. 4 types of Christian foundation. Na cikuma kuria mbeu icio inya ciagwire. Praise be to God. 1 ni a shaken foundation. A shaken foundation ni muthingi mwenyenyu. Gukorwo na muthingi mwenyenyu wita mo Kristiano na haha turahanania naki na mbeu iria ya mbere iria yagwire mukira-ini wake wa njira. Mbeu iyo ndiari yare either kore kana yurire ithetiguo tondu yatigwo uguo ikarite uguo. As a Christian riria wakorwo na muturire kana foundation, shaken foundation, muthingi mwenyenyu, haha ni haria wikoraga tiriri ati kindu o giothe kingiuka njira-ini kiega kana kiuru no gigukuwe because you are not firm. Praise be to God. Because you are not firm. Ati ona iko ni mehia wacemania na monjire no megugukua because your foundation is shaken. Praise be to God. It carries you away. The second foundation is a weak foundation. Muthingi utare na hinya. Twiragwo aki a nyumba ungiaka nyumba yaku iguru ria muthanga wage kumienjera muthingi mwega nyumba iyo ruhuho rungiuka ruhurutane rwina hinya muno no muhaka irigwa. Why? Because the foundation is weak. Noguo niguo tuhana na Christians. Wahota gukora uhonokio waku nduwenjeire muthingi uria murumu ugakora ni urenyenya ati ona ihuhukanio kana mathina mangigukira ni ukuriganirwo mu Kristiano na no ukugwa. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Your salvation is shaken by anything that's come from your way. When the trials and temptations comes, you lose the focus. You lose the focus, you lose the direction, and you are carried away. Todo muthingi waku ti murumu. Bwana Yesu asifiwe. Ucio ngi muthingi wa gatatu ndenda nigetha twari ucoke by the end of the subject ni ukorwo kimenya te muthingi wakwa ni uriku ndiha nie. Muthingi wa gatatu ni thorny foundation. Muthingi wina meigua. Ni urarikana haria hembe ucia gwire meigua-ini na ikianjia gukura but they were choked ni meigua. Kuri andu tukorwo tuhana uguo. Muthingi wina meigua. Muthingi uria winaguo we ni wa guthecaga aria angi. Riria mundu eyumeria na kiheo giake we niwe tondu we muthingi waku wina meigua we niwe wa guthecaga mbeu iyo iraumira igeka atia ikahoha ikagwa. Oh, unto you. Tondu hau tiho raciarira Ngai witu maciaro. Don't have a thorny foundation. Tondu yo ni njuru igia nginya gwaku mucii. Tondu uria uratheca aria angi noguo uratheca ku gwaku. Praise be to God. Riria uratheca iheo iria irokira cikagwa ni kugia uragia aria angi marenda gukura. Praise be to God. Na utoria kiugo gitu kiraiga planted for fruitfulness. Ndukareke uria ungi age guciara maciaro maria metaino na Ngai ni tondu wa kumutheca. Praise be to God. May the Lord help us. Ino kwanja ona urakorwo na weak no ndugakorwo na thorny foundation. Muthingi wina meigua tondu ucio ni kigio
ore tuthecaga tukaigua ruo district ni wa tutheca ugakora muthenya wengi na andu atano. Praise be to God. Thorny foundation is very dangerous. Tondu riri ona ekorwo ni mbeu ciaku watigita wahurunja kuu nigetha uke ucirimire ri ona nigetha weherie miigua ithe to ire kutheca ona ndwigia thayo tondu wathecwo ni kwehera kwehera. Actually you will end up miigua yo kumikira gibiriti iki atia nigetha yehere hau to ni irakugia. Mundu uria wina muthingi wina miigua akoragwo ekigio kuri ari angi na hatire hindi angiciarira Ngai maciaro ugitheca thecaga. May the Lord help us. Praise be to God. We have the fourth foundation. Itanaima hau hethoni. You will meet many problems on your way, but don't let them carry you or discourage you. Just press on. Riria wathecwo tiga gwitikira kuhoha. Praise be to God. Press on. Mwathani arogocwo. Rutithia kiheo giaku wira. Tondu Ngai witu atwitete aramati aiheo citu na nigetha tumuciarire matunda mega kuhitukira iheo iria tuhete. We have the fourth foundation, that is strong foundation. Strong foundation ni muthingi murumu na haha ni haria mbeu iria ciagwire tiri-ini uria monoru ikikura wega cire na hinya. Ndiraimaginaga ta mbembe na hinya ni umionaga uria yauma na hinya kuma thi thitiguo no kamenye no ingimirora wega ndimikire thumu fertilizer na nemire wega haha ni ngari ya kindu tondu yauma ina hinya muingi muno ona riri uria winaguo ri ni urona haha ingitikira kia ni ngari ya kindu thitiguo. When you have strong foundation you cannot be shaken by the worldly things. Praise be to God, because your salvation is built on a strong foundation. Uhonokio waku ni muige muthingine murumu uria utaranyenyio ni maundu ona mathina makuingihira we ni uramenya guthie maruine we ni uramenya ni urahota gucoka kiugo-ini kia Ngai kumenya makiria ya riria wina mathina ri wathi kiugo-ini ugakora gigukwariria gigakuhoreria because your foundation is strong. Praise be to God. Na aria mekoraga haha he muthingi ni uria murumu acio ni mekoraga magiciarira Ngai maciaro kuringana na uria arenda, because in faith they are unbogable. Matiri undu ungimamakia. They focus on serving God. Praise be to God. Matiendaga kuigua ona uria mukwaria. Their focus is to serve God. Praise be to God. Aya ona wageria kumatheca matinainainaga. Mwathani arogocwo tondu muthingi wao ni murumu kiugo-ini kia Ngai. Praise be to God. Aya ti aria me muthingi uria utari na hinya ati macemania na kiundu kingituma kinya wigue ko ngiuma kuri ukoragwo kana kanitha-ini matingiuma tondu muthingi wao ndurenyenyeka. Praise be to God. Ni mehithite kiugo-ini kia Ngai. You cannot be shaken. When troubles comes on your way, you are able to overcome them because your foundation is strong. Ndirahananagia uhonokio uyu witu twahirwo ni Jesu Kristo tuhu na kabego karia getagwo mustard seed. Gakoragwo ge kabego kanini muno githitiguo kabego tu kanini ona ngiuga ati ni ugukahanda na nigagakura kindu kinene no ukaire no kabego gaka rira wagaikia thiini wa tiri gakuraga mumera munene ukariganirwo riu ni kabego karia wahandite kanini ukarora mazao yenye kameleta. Praise be to God. No guo twi Christians niguo twagwo ni gukorwo tuhana. Riria wahonokire wi kabego kau kanini karia nginya woragio ni andu riu ni ekutoria thitiguo tondu makuonaga uria kabego kariku kau kanini gatangiciara gatangitobora uhonokio-ini no kabego kau ugitikira gugaikia kiugo-ini kia Ngai gagikura na riu ni uyu. Praise be to God. Ndiraroraga mbembe tuhandaga mbembe imwe kana mboco iyo imwe no mumera ucio wahandire mboco iyo imwe
no ikuhe mboco ingĩ, mũmera ũmwe wa mboco no ũkũhe mboco ingĩ ta 30. Ithe tiguo ũgĩtara ũguo na kamũmera kau kangĩ gakũhe 30, kangĩ 20, kangĩ 10 tos gĩakĩkũra kĩ. By the end of the day, nĩ ũgũkora nĩ waihũria irebe na tũbegũ tũnini wahandĩte twa kĩ? Twa mboco, twakũra maciaro monekana na magĩrĩra na wahũna. Praise be to God. Ũguo nĩguo Ngai witũ arenda tũikare. Tuikare ta gabegũ kau gatua gũciara, gaciara gakĩmũmera maũndũ maingĩ, mũtĩ ũroneka. Twakũrora ũguo ũkoneka wĩ mũkristiano wĩkindĩrĩte. Twakũrora ũguo wahandirwo wĩ gabegũ kanini no ũkũrĩte nginya tũrarĩa kuma kũrĩ we. Ĩnĩ ũrĩa matunda maku maihũrire mũtĩ-inĩ ũcio. Praise be to God. Unfortunately ndirĩ na teaching materials no nĩ ndĩra expect nĩ mũra understand ũrĩa ndĩraiga. Ithe tiguo atĩ ũkorwo wĩ gabegũ kau karĩa gaikio kiugo-inĩ kĩa Ngai karakũra gakaruta maciaro maingĩ. Atĩ niĩ ndĩ ta Wanjirũ ingĩhũta nĩ ngũka kũrĩ we na nyone itunda rĩako rĩa kũrĩa. Angĩkorwo nĩ itunda rĩa thayũ ndĩrenda kuma kũrĩ we nĩ ũrahe. Praise be to God. Angĩkorwo nĩ itunda rĩa kũhoreria, angĩkorwo nĩ itunda rĩa gũtugwo, nĩ ndĩrenda gũtugwo na njĩra fulani, atĩ nĩ ngũka kũrĩ we na nĩ ngũkora itunda rĩu wĩna rĩo. Praise be to God. Because now you are grown up, you have fruits to be admired. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Mathaa nĩ mathire, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ngũrĩkia na keys to fruitful living. Ndoke ndĩkie. Keys to fruitful living. Number 1. You receive the word of God. Wamũkĩra kiugo kĩa Ngai, na kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai twamũkagĩra na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Biblia. You receive it, then you believe in it. Wĩtĩkie kiugo kĩu ũrathoma. Bwana Yesu asifiwe. Na wagĩtĩkia, achieve it and act on it. Ũrĩa kiugĩte wĩke guo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, move beyond the past. Tiga gũikara hau. Wagĩthoma tiga gũikara ona kĩo. Thiĩ ũkĩrutithie wĩra na nĩgetha ũrĩa ũngĩ ũrenda gũkorwo na maciaro ta mau wĩnamo amagĩe through you. Praise be to God. Move beyond the past. Don't allow past attempts or failures, all fears to stop you from moving forward. Marĩogereire. Wathoma kiugo kĩa Ngai marĩogereire tigana namo na me maritũ atĩa. Reke mahĩtũke and now you move forward. You bear fruit to God. To gũikara okay? Oh how? Number 3, be a goal setter. As if you read the word of God, korwo wĩna goal yaku, kiugo kĩu rĩ ndĩrenda kĩnjĩkĩre atĩa. Praise be to God. Ona ũgĩgĩetha Bible-inĩ rĩ ũgĩethaga tondũ nĩ ũragĩbatara. Bwana Yesu asifiwe. Be a goal setter and a goalkeeper. Kiugo kĩa Ngai wathoma kĩiga wĩikare ũũ ikaraguo. Githĩ ndũona goalkeeper ũrĩa agandaga goal yake ndĩkaingĩre ituguo. Agandaga area yake ndĩgeke atĩa? Mũbira ndũkahĩtũke ahotwo. So you must guard that word nĩgetha shaitani ndakaingĩre. Bwana Yesu asifiwe. Be a goalkeeper. Nĩgetha guard your life, guard your salvation. Na nĩgetha ngoma ndakone hagwĩka atĩa? Hakũingĩrĩra tondũ aingĩrĩra no ũremwo nĩ gũciara maciaro marĩa ũrabatara gũciarĩra Ngai witũ. So tell yourself, ndĩrenda wĩre that I'll be doing the right thing. Wĩra we mwenyewe, I'll be doing the right thing and obeying the word of God. Yes, warĩkia mau watuĩka goalkeeper, trust God with the outcome. Praise be to God. You trust God with the outcome, and after that, make the move. To gũikara kĩ? Spread the gospel. Thiĩ district, ugathiĩ na kiugo. Heo, aria. Handa itunda kũrĩ mũndũ waku tondũ he kiugo kĩu nĩ kĩahanda itunda kũrĩ mũndũ. Praise be to God. You move, you make the move. So let us accept to be pruned. Twĩtĩkĩre gũcehwo. Bwana Yesu asifiwe. Ihonge iria ci thĩinĩ witũ itaraciara kĩ? Maciaro. Twĩtĩkĩre tũcehwo ciehere na nĩgetha mũtĩ ũcio wĩ ũhonokio waku
ohote guciara maciaro maria maringanite na uria Ngai witu arenda. Na riria wacehwo rimwe ni ucehagwo na ruo ruingi muno riria Ngai witu aratuceha miturire-ini itu, riria aratweheria honge icio citarendekana miturire-ini itu, rimwe ni tuhitukagira moruo maingi. Bwana Yesu asifiwe. No muhaka umererie ucehwo na nigetha uhote guciara maciaro. May the Lord bless us. Nguharanagia na kahua gakura karikia kumunyoga gutuo murimi ni acokaga kuo riu kuruta ihonge imwe na nigetha hindi wengi season ya kahua yoka igahota gukua wega. Ngai witu rimwe ni atucehaga gutweheria maundu maria maratuma rimwe twage gukura kihonokio-ini, na no muhaka twitikire gucehwo na nigetha tuciare matunda maria Ngai witu arenda. Ngakena ni thimu iyo ni gukorwo ni ndira expect ati Mukuyu parish mwaka uyu matunda maria mekuonekana guku ni matunda mathaka muno. Right from January to December mukiaria uhoro wa fruitfulness, no muhaka gukorwo kwina maciaro maronekana. Praise be to God. No muhaka urimire muti ucio waku na niguo honokio uciare matunda mega. Mwaka uyu ugethira githe ndugukigetha ndugagetha December ucoke nigetha uheo thimu ingi ya guthi mwaka ungi ugethete. Praise be to God. Na kiria ukugetha ni ukahota kwiigira thito-ini uririaga ukahora o ta uria na ithue murimi agethaga akaiga thito, koguo ndekuhuta gukuringana na kiria ukuiga thito-ini yaku, na we ni wo gwicagurira matunda maria ukuiga thito-ini yaku, no ndukaige maria magithukaga na ihenya, tondu magithuka na ihenya ugwitigwo kiria ki ndukuhuta. Iga matunda ma Roho Mutheru thiini waku. As I conclude, may the Lord help us to produce good fruits that will make him happy. Ngai atuteithie tugithie na mbere na kuigua kiugo giake na guthoma na kuingira meri-ini makiria kiugo-ini kiu. Atuteithie tu tutuike akuciara matunda maria onake matu-ini nie kuigua mamukenetie. Bwana Yesu asifiwe. Let us be like that tree muti ucio muhande ruini ati ndungi tuika wa kuhoha ni gukorwo hwi kindu wiigeire na ni uraciara. Bwana Yesu asifiwe. Reke iturugame. Tukwenda worship imwe short one na nigetha ngurie urie Ngai kiuria umurie Mwathani tondu nwoka wanjira kwina mbego cia hurunjirwo cikigwa kundu baribari Mwathani yakwa ngwenda ikare tiri-ini ucio munoru na nigetha iture iciaraga. Praise be to God. Ndukerirerie mbego iyo yari meigwa-ini, ndukerirerie iyo yarirwo ni nyoni, ndukerirerie iyo yari ihiga-ini yagwire mahiga-ini itangikura. Wiriririe mbeu iyo yagwire ucio tiri-ini munoru na nigetha iture iciaraga maciaro. Ingihoya tukiheo worship iyo ira Ngai aguteithie mbeu yaku iture tiri-ini ucio munoru iciaraga. Nigwenda kurathimwo niwe, nigwenda kurathimwo niwe, nigwenda kurathimwo niwe, ngoro yakwa ihone, nigwenda kuyũrio na Roho, nigwenda kuyũrio na Roho, nigwenda kuyũrio na Roho, ngoro yakwa ihone, ndũgĩũke kwenda gutukia mbeu iyo yagwire tiri-ini ucio munoru nigetha utore umuciaragira Jesu ndũgĩũke nigetha ngoro yakwa ihone. Nũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria
guciarira Ngai maciaro na kumuhe muturire waku. Nĩrĩo ihinda rĩega tũngĩkũhe nigetha ũke wanjanie ũkorwo wĩ gabegũ kau kanini, that mustard tree seed, ũke wanjanie na nigetha ũtuĩke wa gũciarĩra Ngai maciaro marĩa mega. Ndũrĩ mũcerere kũrĩ ona ihinda Ngai arakũhe na nigetha ũtuĩke wa kũmũciarĩra maciaro. Nĩngwenda kũihũrio na Roho, nĩngwenda kũihũrio na Roho, nĩngwenda kũihũrio na Roho, Roho yakwa ĩhone. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani na twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watũhe Mwathani, tondũ nĩ ũratwĩra wĩ igũrũ nĩ ũrenda kuona maciaro marĩa tũragũciarĩra Jehova Ngai. Nĩ watũheire ũhonokio Mwathani, na nĩ ũratũcukĩra kwĩnao matarakũra Jehova Ngai, kwĩnao mataraciara maciaro marĩa ũrenda Jehova Ngai. No tũteithie Mwathani kũringana na mbeũ itũ ĩtũre gwĩte thĩinĩ wa tĩri ũcio mũnoru Ngai, ĩtũre ciarĩte maciaro marĩa mararingana na gwĩtĩkio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũkorwo rĩngĩ twĩna challenges iratũma rĩmwe tũregwa nĩ gũciarĩra maciaro. Twahoya twehererie Jehova Ngai, twehererie wĩtĩkio ũcio wa mĩigua ũngĩtũtuĩka wa gũtũthĩnia, twehererie that weak foundation in us, oh God, na nigetha tũhe mũthingi mũrũmu, na nigetha tũhote gũgũtungata na gũgũciarĩra maciaro. Tukiumagara Mwathani umagarania na ithuĩ, tũthiĩ tũgũciarĩra maciaro kũringana na ũrĩa ũrenda. Tũteithie kũigua kiugo gĩaku Mwathani, gũgĩtĩkia ona gwĩka kũringana na ũrĩa kĩrenda Jehova. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ikiuga Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thiĩi mũciarĩre Ngai maciaro tondũ nĩguo arenda. Mwathani agocwo. Thank you so much, our preacher, for instilling the word of God in our hearts. Tukurogama na igũrũ tũine rwĩmbo number 307 ya Jero na 238 ya ngoro. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you, King of Glory, saying thank you, O God, Jehovah, King of Glory. May you bless the tea that we're going to have, O God, Jehovah, King of Glory. May it be beneficial to our bodies. In the mighty name of Jesus, we do pray, believing and trusting. Naguo wega.
Taniro ya Roho. Amen. Tumefika kilele cha service ya leo na I was leading Edwin and I would like to address you sahi kwa Kizungu. Nikiaddress na Kiswahili Kikuyu nitapotea. I would like to take this opportunity to really thank you for making it happen for us as the brigade, na Mungu aonekanie, apanulie mipaka na msiwahi kosa. Amen. We'll welcome the brigade band as we take the Bible to the vestry. Karibuni.